Agĩtwo front ithako rĩu tũtiathakirie ndagĩka ĩmwe Nĩkĩ? Tũtete irio rũhĩ. Nĩ kwagĩra kana nĩ gũthũka? It was heading south. He kana twakorwo nayo yetagwo kokoto, nayo nĩ yamatagia ciugo. O nĩ aritũhirie ciugo. Aritũhirie ciugo tugi wapigieni makofi mazuri. Mũkĩoneka harĩa mwerekeire. Na nĩ igongona rĩa president wetĩrio rũhĩ. He borithi ikorwo hau plain clothes ikũgucagio. Ũgacomũrwo kahora. Ũguo nĩguo mwacuhũrirwo kĩwanja. Nĩ agwetire ciugo mata kokoto. Ndahotaga kũ differentiate between a state function and a club function. Tuona ithuĩ nĩ twamakire acitembania. Nginya inyuĩ mwathakaga nake. Na mwĩ mbere ya president. Akĩgweta ciugo not meant for broadcast. Akĩgweta ciugo cia kĩnyũmba 44. Na hĩndĩ ĩyo Uhuru Park ĩconete ũũ. O rĩrĩ mwahagĩra ngima rĩ. O rĩrĩ tuona mweke wa gũthakĩra mũgathe rĩ, ũyũ kokoto akĩmĩitĩrĩria mũhu. Na Filipo na profesa rĩ, tiacokire gwĩtwo rĩngĩ tũthakĩre mũgathe. Nginya akĩritaya. Ĩĩ. No twamũthakĩire hĩndĩ ĩngĩ casual ASK. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ twaivaivĩte na tũgakĩmenya rĩ, ndũĩ mũndũ akĩanjia wĩra wothe ũhũyũkaga ũrĩa ũrahũyũka. And did you know nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo decorum? Yes. Rĩu nĩ twamũthakĩire ASK agĩũka kũritaya kũrĩa showground. Yes. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twaheirwo ndagĩka cigana ũna. O hĩndĩ ĩyo mũtiacuhũrirwo. Kokoto atemania twaiguire, "Haya, wapi makofi, wapi makofi?" Na iguo twagũthĩtwo intro, "Mheshimiwa Rais, vijana hawa wametoka maeneo mbalimbali nchini, wametayarisha mchezo uitwao utabiri wa hali ya hewa." Mũgĩgĩũka. Ĩĩ. Iribu agĩkĩrĩte nguo cia mũhiki, kokoto akiuga, "Inama." Thĩna wanjĩria hau. Ndĩrageria gũ visualize. Tondũ ndingĩhota gũtarĩria because It sounds it's very accelerated kwanja ũrĩa kokoto amiru. No, there was a clean version. Rĩu nĩ ũkorwo na club version na broadcast version. Rĩu kokoto arutire club version. Mũtingĩkĩonerwo ihinda ona national platform thaa 9 na 40.